Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũgeni, na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, tũkũmenyana nake makĩria na ningĩ tũkĩigua kana hihi nĩarĩ karũgano, tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩarĩ karũgano na gũtirĩ mũndũ ũhananagia karũgano na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩnjũĩ rũgano rwake nĩrũgũtũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ gũkenga, nake mũgeni wakwa agetwo Mũgothuo. Ndũkĩreke tũmũmenye, na twamũmenya-rĩ agĩcokia agĩtũhe rũgano rwake, na to ũguo wika nĩegũcoka atũinĩre nyĩmbo cigana ũna imwe cia iria ainĩte. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Reke nyite ũgeni Mũgothuo nĩgetha tũmenyane nake makĩria. Mũgo. Thank you Mr. Makũmbĩ. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Amen. Niĩ ndakena. Na niĩ ndakena. Nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ kwa Gikuyu TV. Karibu. Ũigue wĩ mũciĩ na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ndakena. Ehoka kũrĩa woima nĩ kwega. Kũu nĩ kwega biũ, ndatiga gwĩ kwega na tiga andũ makenete mũno. Nĩguo. Hĩndĩ maigua nĩ ndĩroka Gikuyu TV. Thengiũ nĩ ndakena mũno, na ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩgetha njoke ngĩkũrie ciũria cigana ũna. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndagũgeithia mũno, o we ũnyitagĩrĩra aini aitũ na ũkanyitĩrĩra ahunjia aitũ a bũrũri wa Kenya, ona ũkanyitĩrĩra Gikuyu TV ĩgakinya hau ĩkinyĩte, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa harĩa Gikuyu TV ĩkinyĩte, na nĩ thiĩte wega ĩkĩnyitagĩrĩra aini, na makĩria Makũmbĩ nĩ ĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra aini, tondũ nĩ atangathi aingĩ a ma TV maingĩ matahũraga nyĩmbo matengĩtwo maũndũ, no Makũmbĩ ahũraga nyĩmbo ro ũguo na hatirĩ kĩndũ endaga, na Ngai amũrathime, na nĩ ngenete mũno. Thank you. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Mũgothuo. Hihi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Mũkango, itũra rĩtagwo Murang'a County, Kandara constituency, ngaciarĩrwo handũ hetagwo Mũithi-inĩ village, na Mũkango nĩyo village, no nĩ harĩ gatũra keo getagwo Gatuĩkĩra, gatũra kanini ũrĩa tũtũra tũgĩaga tarĩ tũcigerera. Rĩu taũni ĩrĩa ũgĩkorwo ĩ hakuhĩ na gwitũ nĩ Gĩthumu. Rĩu kũu nĩkuo nyumĩte na nĩkuo ndaciarĩirwo. Koguo ĩ kũrĩa Kandara. Kandara. Na waciarĩrwo Kandara ũkũrĩire o kũu? Niĩ ngũrĩire o kũu. Ndakũrĩra kũu gacoka gakiumagara ũrĩa arũme maumagara. Na ũtanaimagara-rĩ, na twĩre atĩrĩrĩ, tũtanakinya nĩ tondũ tũkwarĩria cia wĩini mũno-rĩ, no tũtanakinya gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩho tũkwarĩria cia wĩini-rĩ, na twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩa kũgucagĩrĩria wĩ mũnini-rĩ, tondũ ciana igĩkũra nĩ ciana nĩ ikĩũragio ũkĩenda gũtuĩka kĩ? We nĩ ũcio wa kũgucagĩrĩria wĩini-inĩ kana nĩkĩ gĩatũmaga wone ta ũgatuĩka mũini? Niĩ ndakenagio mũno nĩ nyĩmbo cia Heze Ndung'u, onokorwo hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũkũrinũ. Ndathikagĩrĩria nyĩmbo ingĩ ciainagwo cia Heze Ndung'u ta ingĩ ciainagwo ta makanitha mũgwanja, Kiricimba, ngona Heze Ndung'u arathimĩtwo mũno na ũhoro ũcio ũkangenia. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarakaririe nĩ ndambĩrĩirie gũtungatwo rwĩmbo, ndambĩrĩirie gũtungatwo rwĩmbo ngatũinaga kũu nginya cukuru rĩngĩ tũkahĩtania na arimũ, tondũ ũrĩa marona mũno nĩ ta ndĩra concentrate na ũhoro wa nyĩmbo, nginya arimũ manjĩtaga obici manjũragia tarĩ kĩ kũrathiĩ, tondũ ũroneka ũrĩa ũrathomaga ti kũrathoma rĩu nĩ kũroneka ta he maũndũ maracenjia, tondũ mathikĩrĩria na ciana maerwo anga Mũgo nĩ atunga nyĩmbo anga nĩ areka atĩa, ũhoro ũcio ndwakenagia arimũ, endaga ngakorwo ndĩra concentrate na mathomo, no niĩ mũno ndaiguaga ngĩenda ũhoro wa kũina. Na acio nĩ arimũ, hihi mũciari waku-rĩ ona maũndũ maya akuaga ũndũ ũcio atĩa, kana we nĩ akũnyitagĩrĩra kana nĩ akũmagĩrĩria na agakwĩra atĩ ũthiĩ na mbere no ũrĩtwarana? Aca, mũciari wakwa mũno endaga kũhinyĩrĩria maũndũ ma gũthoma, no niĩ ndathikĩrĩria meciria makwa nĩ ndĩrenda gũthoma, no ngona ũhoro wa nyĩmbo nĩguo mũno ndĩraigua ngĩenda gũcitwarithia na mbere. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, we ta rĩu wĩ ta mũciari, rĩ, we mwana waku ũngĩona ena kĩheo ta kĩu ũngĩka atĩa? Niĩ ngĩona mwana wakwa ena kĩheo ta kĩu
Nĩ ngĩamba kũmũtindĩkĩrĩria na tuge gĩthomo ambe atindĩkane na gĩthomo acoke maũndũ ma kĩheo kĩu thiaga ngĩmũrora na ndona nĩ kĩheo gĩkũmũteithia no ndĩmwĩre atindĩkane nakĩo gĩkamũteithia thutha-inĩ na no ndĩmũteithĩrie na ndĩmũ support ũrĩa ingĩhota. Watwĩra ndwarĩ mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo wendaga nyĩmbo cia Heze Ndong'o, nĩkĩ gĩacũngĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩ waingĩra kanitha wa Kũrinũ na watuĩka mũkũrinũ? Ndatuĩkire mũkũrinũ thutha wa gũikaikara tondũ ndwĩkwĩragwo aciari aku magĩkorwo macokire makĩoya kĩremba thutha-inĩ no rĩu he Akũrinũ mokaga gwitũ kaigua makĩina nyĩmbo njega cia mabuku ũhoro wa nyĩmbo nĩ taguo watũmire honoke tondũ nyĩmbo nĩcio ciangucĩrĩirie kanitha-inĩ tondũ niĩ he nyĩmbo rwĩmbo rwainirwo kanitha-inĩ gwitũ ũrĩa Akũrinũ marahũraga makiuga mũthenya ũrĩa mũnene rwĩmbo rwainagwo gĩthemba ta kĩu ngĩigua maithori makwa maitĩka ngĩthiĩ ngĩmera no mũnjohe kĩremba makĩnjoha kĩremba rĩu niĩ no njuge ndateithirio nĩ aciari akwa gũkorwo nyumĩte kũrĩa ndaumire ngĩũka ũhoro-inĩ wa Ngai. Na ũtanakinya gũtunga nyĩmbo ciaku rĩ, reke tũigue warĩkia mathomo maku rĩu harĩa mũndũ akinyaga handũ ũkeherera aciari ũgathiĩ kwĩmathĩra rĩ, wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Niĩ ndarĩkia ũhoro wa mathomo mũthenya wakwa andehire gũkũ Nairobi ngĩthiĩ gũkũ thoko ya mahiga ngĩambia kũruta wĩra wa gũtuma nguo. Ndarĩkia ũhoro wa gũtuma nguo kwĩruta gũtuma nguo ndaigua ndĩna skills icio cia ũhoro wa kũmenya gũtuma ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo Homage wĩ hau stage-inĩ school uniform gwĩtagwo Homage rĩu kũu nĩ takuo wanake wakwa wothe ndatũrire ndaikaranga kũu ngĩona mbeca ndwĩ mũndũ ahikania maũndũ nĩ maritũhaga ũkona tũbeca nĩ tũranyiha tũrĩa ũrathũkũma ũkona tũbeca nĩ tũranyiha rĩu ngiumagara ngĩũkana Nairobi ndokana Nairobi ngĩambĩrĩria tũmawĩra tũu twa gũtuma ngĩambĩrĩria tũmabiacara tũingĩ ũguo to broking o ũrĩa wĩ hustling ngĩthiĩ ũguo rĩu nginya hau Ngai anginyĩte. Hĩndĩ ĩyo yothe nyĩmbo nĩ iroka kana hĩndĩ ĩyo nĩ wĩcirĩtie to ngĩthiĩ studio? Nĩ tuge ndĩ Nyĩrĩ he handũ ndariganĩrwo ndĩ Nyĩrĩ rĩ he hĩndĩ nyĩmbo iria ndarĩ nacio ngĩcokanĩrĩria ndagĩcokanĩrĩria rĩ nĩũĩ twĩ studio twĩkuo ũgĩkorwo ũtarĩ mũcanũku tũkorwo na tũkompiuta ũguo mũndũ agakĩrwo gũkũ nĩ studio ngĩthiĩ ndathiĩ kũu ngĩrwo gũkũ rwĩmbo rũrarutwo na ngiri 20 ngĩigua i mbeca nini mũno rĩu ngiri 20 rĩ ngĩmũnengera no nyĩmbo iria ndutĩire citiangenirie tondũ twathiĩ twacinana kũndũ twacinaga na Pole Wambui ndaigua nyĩmbo cia Pole ciĩna ũritũ mwega mũno Pole ngamũria nyĩmbo icio ciaku Pole kwarutagĩrwo nĩguo anjĩire nyĩmbo icio wenda gũteithĩka nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno no ũthire ũrutĩrwo Nairobi andũ a gũkũ no makũhũrire kakara gũtirĩ wĩmbo magĩkũrutĩra no bado no ndagiginyanaga andũ mathikĩrĩria ndũmĩrĩri makagũra no ndingĩkiuga nĩ ciandeithia nĩgetha tũkome gũikĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rũu rwa wĩini no he rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo Ũrathi nĩruo ingĩenda ũtũhutĩrie o gĩcigo kĩnini nĩgetha tũikĩrie naruo. Rwĩmbo rũu ndainĩte rwĩtagwo Ũrathi rũinagwo ũrathi ũrĩa waguũrĩirio ti mothe o tene ũrĩa matukũ makuĩrĩria gũgakorwo mothe nĩ monekete wega no tũkĩũrĩre ũhoro-inĩ wa Ngai nĩguo tũkahonoka woi matukũ marore. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri tũgacokereria mĩtambo-inĩ gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo ĩtagwo gũkengakengania na ningĩ Makũmbĩ Pilot na twĩna mũndũ gwĩtwo Mũgawathuo na no akĩigua harĩa mũtũrĩre wake wambĩrĩirie na ũrĩa agĩũkĩte nginya agĩkinya handũ ha gũka kũina na no akĩigua atĩ we harĩa handũ ahĩngĩcirwo nĩ tondũ rwĩmbo rwake rwa mbere rũtaimire wega. Tarĩke tũcoke rũgano-inĩ rũu nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ thutha wa kũigua rwĩmbo rwake rwa mbere rũtinaima wega rĩ hihi nĩ atĩa egwĩka nĩgetha agacĩrithie wĩini wake. Mũndũ gwĩtwo Mũgo, nĩ wathiĩ Nyĩrĩ nĩ warutĩrwo rwĩmbo rũtinagũkenia na no wambĩrĩria kũũria mũndũ gwĩtwo Pole Wambui kaĩ nyĩmbo cia kũrutagĩra kũ na agĩkwĩra no ũkire gũkũ Nairobi ũrutĩrwo rwĩmbo wega. Hihi nĩ ũkuoya ikinya rĩa gũka gũkũ Nairobi? Ndikuoya ikinya rĩa gũka Nairobi rĩu ndambire ngĩtigana na ũhoro wa kũina ngĩamba rĩu ngĩambĩrĩria mawĩra makwa mau ndakwĩra ma gũtuma tũmawĩra twakwa tũu twa ũbroka ke ngĩhana rĩu ta ndariganĩrwo nĩ ũhoro wa kũina rĩu njikarangĩte rĩ nĩguo
rĩu ndecirie ũhoro wa kũina ngĩkũ ndathire taũni ngĩambĩrĩria ndũĩ mũndũ ambĩrĩria ũhoro wa kũina ndũngĩthiĩ atĩ ũkĩingĩrĩte studio-inĩ kana ũgĩthiĩ ugĩte nĩ wenda kũina ngĩambĩrĩria gũtuĩria kũrĩa kũinagwo ngathiaga studio kũu ngaceracera ngaragia na andũ no ndiramera nĩkĩ ndĩrenda rĩu ndagĩka ya mũico nĩku ndamenyire na mwene studio ngĩthiĩ tũkĩiguana akĩndutĩra rwĩmbo nĩguo na rũkiuma wega hihi nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ ũcio nĩ 2015 na korona wananĩte na mũndũ gwĩtwo Charles Kĩng'ori nĩ ũngĩateithĩkĩte tondũ Charles Kĩng'ori akoretwo oro Nyĩrĩ na agĩkoragwo arĩ producer mwega no ũgĩtwanjagia nĩguo no rĩu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩndakoretwo ningĩ ndoka Nairobi nĩ wakorirwo rĩu woka Nairobi na waruta rwĩmbo 2015 mũndũ aruta rwĩmbo nĩ kũrĩ matanya marĩa akoragwo namo na nĩ kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ugĩte atĩ kana wĩcirĩtie na meciria maku atĩ narĩkia kũruta rwĩmbo ũgũthiĩ o mũtũrĩre-inĩ hihi ũrĩa watanyĩte nĩguo gwathire aca niĩ ona ndingiuga atĩ he kĩndũ ndatanyaga niĩ ndendaga o njigue nĩ ndaina ũhoro ũcio ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wakwa nĩ yauma na andũ nĩ mamĩmenya no niĩ ndiendaga njugĩte atĩ matanya makwa atĩ nĩ ngũre mburoti kana njendaga nyine rwĩmbo njigue ndatunga ngathiĩ he mũtumia tondũ ndĩkĩna mũtumia nake mwana kĩmwe ngamainĩra makanjĩra rwĩmbo rũu marũigua atĩ makanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega ngathiĩ kũrĩ arata makanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega rĩu ngĩoya ikinya rĩa kuona nyĩmbo cio angĩkorwo hatirĩ mũndũ nyinĩte agathikĩrĩria akanjĩra nĩ njũru kũu no ithikĩrĩrio nĩ public nĩguo ndoire ikinya rĩa kũruta na nĩ waruta rwĩmbo rwa mbere nĩ waruta audio na warĩkia na waigua nĩ yaima wega video nayo video nayo tuge hĩndĩ ĩyo nĩ tũmawĩra twa broker rĩu tondũ nĩ tũtũwĩra twa broker rĩu ndũna ndũgĩkona thĩna wa nginya kũruta video nĩ kũruta audio waikaraga ta wiki ithatũ ningĩ ũkaruta video nĩ tuge niĩ ndikoretwo na mathĩna mau maingĩ ma kũruta nyĩmbo tiga nĩ atĩ rĩu nĩ ũhoro wa kinya nĩ marketing ũhoro ũcio ũkaritũha tondũ no nginya ũkorwo ũwaine na andũ wega ma studio ũhoro ũcio nĩguo ũritũhaga na kuma 2015 rĩu twĩ 2019 mĩaka ĩrathiĩ mĩaka ĩna hihi nĩ wacokire studio na ũkĩruta rwĩmbo rũngĩ rwa mbere ndarutĩte ahunjia na mbeca rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwakenagia andũ aingĩ tondũ harĩa ndathiĩte ngĩina kũndũ kanitha-inĩ ngĩenda kũingatwo nĩ mũhunjia mũhunjia akĩrwo nĩ andũ aca rwĩmbo rũu no nginya rũthire rwainagwo Nĩũkũrũririkana nĩũgũtũinĩra no nginya ũtũine waririkana ũtũinĩre no nginya ndĩroine angĩkorwo nĩ tene no ũkorwo nĩ rwariganĩire ona ti tene tondũ na nĩ rwaingĩrĩte market-inĩ ona hĩndĩ ndaiguĩte nĩ warũthangĩte o hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu na ahunjia matikwenda ũkamainĩre ũkaine kanitha-inĩ kwao rwĩmbo rũu rwendire kũrehe thĩna kũndũ kanitha-inĩ na ũũ Kĩambu ndathiĩte no acirika makiuga no nginya rũinwo Rwaragia ũhoro wa hunjia ũrĩa maroragĩrĩria maũndũ ma mbia mũno makariganĩrwo nĩ ũhoro wa gospel rĩu okorwo nĩ kanitha-inĩ mathiĩ rĩ handũ ha mahe acirika ũhoro wa Ngai kũrũmanĩrĩria wega magakorwo mbeca nĩcio maraiga mbere hena rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo thĩna ndũrĩmĩri rwĩmbo rũu ndarua rwĩmbo nĩ rũkenagia andũ mũno tondũ rugaga yani rwĩmbo rũu rũtaragĩria ũhoro wa Ngai no akũrute kũndũ kũraihu na nginya gũtware kĩrĩa harĩa aigĩte kĩrĩa indo ciaku nĩguo rĩu rwĩmbo rũu rĩ ũkwenda ngũhutĩria nini rwĩmbo rũu nĩ ũkũhutia tũgĩikĩria tũtanaikĩria rĩ watĩra inĩte nyĩmbo cigana kuma hĩndĩ ĩyo inĩte nyĩmbo 12 nyĩmbo 12 tondũ nĩ album 2 wĩinĩte album 2 album ya kerĩ warutire mwaka ũrĩkũ album ya kerĩ ndarutire mwaka ũyũ ũgĩũka kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũgĩũka kwambĩrĩria nayo yugaga atĩa kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa nyĩmbo icio cia album ĩyo nĩyo ya ũrathi nĩyo rwĩmbo rũu watũinĩra mbere he kĩndũ ingĩenda gũkũria na no nyende tũkorwo tũgĩteithia mũndũ ũratwĩrorera nĩ tondũ kũrĩ andũ ta ũguo watwĩra atĩ wathire studio rita rĩa mbere na kĩndũ kĩrĩa warutĩirwo ona ũrutĩte ngiri 20 nĩ kĩndũ gĩtagũkenirie na kũrĩ ũngĩ ona icio 20 ndarĩ na arutĩte ta 5 kana 10 no akarutĩrwo kĩndũ kĩũru biũ no agakua ngoro akaiga wini-inĩ ndigacoka
mundu tocio ngimwira atia ingimwira yomererie na mbere ya rutete rwimbo kana mbere ya ingirete thiini wa industry ya kuina ambe aingirane na andu aria ona no athia kundu ma crusade ni akonana na ini makamutariria no ni ndionire time yo tondu ndwe mundu ena mbeca na ne ona mundu ena computer wa kumutariria oro ena nyimbo araruta no guthie ndathire ni ndihite mbeca nyambiririe kuina thengio ni tukwenda guikiria na tukwenda guikiria na rwimbo rwitagwo thina nduri meri koguo ni rwingenda riu rwimbo na rwinagwo andu aingi mamakaga mona mundu ni arathimwo na Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Cia mwanya mwiroreri twaingira riu thiini wa ikereka ria mwico nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Mugothuo nigetha agicoke mihango-ini yake no atanacoka no twende gukigwa kiugo kimwe kiria angitwira ni tondu na rĩrĩa macambĩki make kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina mwaka wa 2015 o nginya hau tũkinyĩte mĩaka ĩna nĩ athiĩte akĩongagĩrĩra macambĩki na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV kũrĩ andũ ageni aongerera matuĩka macambĩki make na no nyende kũmũhe kanya gaka aranĩrie nawe we wĩ cambĩki wake mundu gwĩtwo Mugo otaguo ndaiga kuma 2015 o andũ arĩa wainĩire rwĩmbo rwa mbere magĩkena nĩ matuĩkire cambĩki waku na cambĩki yaku na makĩmenya nĩ ũraina na o ũguo ũkĩte ona waruta rwĩmbo rũrũ rwa kerĩ andũ no ũrongereire macambĩki na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no wakĩongerera macambĩki no nyende gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩaranĩria na mũndũ wothe cambĩki waku Aya, yes, macambĩki makwa ni no njuge nĩ mangenagia muno no ningĩ no ndĩmere maririkanaga mona nyĩmbo thĩinĩ wa YouTube ona okorwo nĩ cia makombe magaririkana gũ-subscribe tondũ mũini aigagĩrwo mĩtego mĩingĩ mũno nĩguo okorwo nĩ nyĩmbo ciarĩkia andũ arĩa matũrĩhaga nyĩmbo matwĩkagĩrĩra vikwazo makauga okorwo nyĩmbo nĩ ciĩna okorwo ta cia Mũigai wa Njoroge hena kũndũ ndĩronire na rwĩmbo milioni 3 viewers no athi subscribers ona matikinyĩte ona magana maigana ona rĩu no nyende mona nyĩmbo ta cia Mũigai wa Njoroge mugathie mugekira subscribers omona cia Mugothuo mugekira subscribers nigetha muini akambe kurihwo na YouTube niguo uhoro ucio no tuike wa guikia muini mbere muno okorwo ni murienda guteithia muini nigetha gatiga kuhinyiririka na ndituge nginya hau kinyete ni ngenetio ni macambĩki to kuria thia rege ngaina ni njigua ni marenda nyĩmbo ciakwa na ndathie YouTube ngona ni marerora nyĩmbo ciakwa uhoro ucio ni mwega thengiũ muno kuri andu ukicokeria ngatho hihi andu mundu wana kunyita guoko agakonia studio kana mundu uguteithĩtie wĩini ni mundu aigicokeria ngatho ni muthuri umwe ukoragwo na security yake gũkũ taũni wĩtagwo wa Mbogo ya 247 limited akoragwo na maundu ma kuheana masecurity kwa thĩinĩ wa mabengi thĩinĩ wa petrol station na kĩrĩa nyamũ ici nene ma estate ma manene nĩ atĩa gwĩkĩire mũthuri ũyũ nĩ akoretwo rĩngĩ mena hĩndĩ ĩrĩa mena magongona kanjĩta ngaina kũu ngaiguĩka na nĩ arani promise no athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra in case maũndũ make moka wega tondũ anyire maũndũ make magĩra nĩ ekwambia kũnjikaria thĩ akanyita guoko tũgathiĩ na mbere ũcio nĩ mũndũ mwega na korwo na andũ ta acio wĩini-inĩ aini no matige gũcaya mũno aini no mathiĩ na mbere na ũini wao na wagĩrĩre mũndũ hihi ũngĩenda kũgeithia rĩu niĩ no ngeithirie mostly my mom kũrĩa mwĩrĩ-inĩ ndakwĩra ona okorwo nĩ akoretwo na thĩna wa magũrũ no Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia nĩ ekũhona nĩguo na my father na ngeithie aciari akwa othe harĩa marĩ nginya akwa mũtumia me kũrĩa Nyĩrĩ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmarathima thengiũ mũno nyĩmbo ici ciaku mũndũ wacienda mundu ũngĩenda nyĩmbo ciakwa ciĩ thĩinĩ wa YouTube ako download Mugothuo na ngĩrĩ na nyamũ ingĩ ciendagia nyĩmbo ta ũngĩ download msong dot Mugothuo.msong.co.ke nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kwaranĩria nawe kana mũndũ ũngĩenda ũthiĩ kanitha-inĩ kwao gakĩine ũmarathime na rĩu ndũgakĩine rũrũ rwa mũhunjia ningĩ ndũgakĩingatwo rĩu rĩ no rĩu ndorianĩ rwega na kĩwanja ũkũndũ iwanja-inĩ bandĩko matĩrĩte tũikare na ũgĩ aya nĩgetha tũhingĩre na rwĩmbo rwĩtagwo maũndũ maritũ harĩ no nyende ũkorwo ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ
namba yakwa ya thimu na no nyenda ũndekererie heane skiza code. Skiza code ri wona mundu akuhurira ri niguo ukumuhe skiza code tondu haha skiza code haha tutikiretie goguo ri mundu akuhurira riu nikio ndirakwira gwitikirio heane namba ya thimu. Sawa namba yakwa ya thimu ni 0716 204 954 cokere 0716 204 954. Yeah. Thank you muno mugo. Na ndakena muno tondu wa gutucerera guku Waiko TV. Na oguo wonete gaciraga guka guku Waiko TV. Ungiona mundu ungi uretha njira ya guku. Ukimunyite guoko mure. Na ndimwire mundu mwega muno tondu. Na kigai agikira. Ni tutioine muno. Tondu tie twacemania nguonagira ndingithiete ta ndathiete Kiambu nguonagira haraihu. Ndenda gukuona ngihorerwo thimu ngithie oro cio kihana ta wariganira no ni njikarete ngigwethaga na riu ndiragikunyitire riu no njire mundu ungienda guka Gikuyu TV Gikuyu TV ni kwega tondu ni tayo TV iranyitirira mwini wa thaa ici niguo. Thengi muno nyine ndakena muno na ni tukirio ha mitambo-ini ngigwitira igongona riakwa ria gukungwira miaka 20 goka tene na ngakorwo ndi wa mbere gukinya ni umenyete horo wario. Thengi muno mweri 24 kuria Blue Springs Hotel ni ngakena muno ndakuona gwikira ginya haramu. Thengi muno. Hena rwimbo rwitagwo maundu marituha rwimbo utanatuinira tondu ruo gutuhingana na ruo ri hihi ndumereri iriku thiini wa rwimbo ru ndumereri ire thiini wa rwimbo ru ni uria maundu marituhaga yani mundu agakuerwo mundu akarwarerwo no maundu ma kurituhira waikara thiini wa Ngai maundu mau makahotha ni kwihariria nigetha utuinire rwimbo ru koguo ndarikiriria ni ugutuhingana na rwimbo ru mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwirorera guku kwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga na riu ndirenda kweherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini handu-ini ha Sunpark Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega tukonana guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7. Bye bye. Tuhingirwo ni mundu gwitwo Mugo wa Thuo na maundu marituha. Thengi muno wacoka kuri okumite utugeithanirie muno ngomageithia muno na kimene tumendete ta Gikuyu muno na ne njoyo uguo. Thengi muno utuhinge na rwimbo maundu marituha. Maundu manarituha muturire-ini ukona Ngai witu tagutigite ndoka gukumenyithia ndari agutiga na nikio mokaga na makahituka ungiona maundu makurituira nengereria Ngai ndie gukuhotanira Ngai ni muhoti wa maundu mothe na nikio mokaga na makahituka. Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu.